Thegia ya gukorwo gikeno kia murutwo wa university ni guthoma na muico kuhumbwo thumbi ya uhotani undu uyu ndukaga na uhuthu kuona amwe ao ni mageragira moritu niguo mahituke igerio kana mamukire motungata mabata tuma haha kwaririria maundu maria arutwo maragerera anake na airetu uria marahamwo kimwiri ni arimu ao nigetha mahote kuona grade arutwo ni makoretwo makihamwo kimwiri kuria universities na nituonete 66% ya arutwo ni makoretwo makihamwo ni lecturers na professors na nikio tukite haha kuheana our 5 demands niguo twetikirite ni Ministry of Education aige ona thegi ya gwikora mutegoini uyu matihotaga kwiturura kuri mundu owothe magitigira muturire wao na arutani aya kuritohia githomo kiao na magitigira uri andu mekuga timeyumiria ni maramenya authorities matikuwa ya makinya. Actually megutumirwo ta me mekuheyo no mati gutigukona makinya maria mekuoyo. Uthuthuria uria wikitwo uronania ati muiretu umwe hari airetu eri na mwanake umwe hari anake ana ni magucagiririo kuingirania na njama cia kuonana kimwiri na arutani ao niguo maheyo grade njega. Riu arutwo aya maugite ciaigana ni ciaigana na riu ni meyumiritie na kumenereria mutugo uyu makienda ubanirwo niguo kumakurwo gwatini uria mang'etheire gwa kahinda karaya. Turenda arutwo othe makiingira university makorwo maki watch kana maki watch educational resource ya kuonania ya kumonia kana kumamenyithia what sexual harassment is. Number 2 turenda arutwo arutani makiandikwo thiini wa universities makorwo maki trainwo uhoro wa sexual harassment na after that training maheo masign a code of conduct iria gukorwo standardized niguo mundu akihitia kana akinyitwo amenyage arahitia niki riu arutwo aya ni muritio kwiyumagiria na kuhura riboti ciko ta ici ciayumiria mategwitigira ngiribotera Inooro TV ndi muciĩ munene wa Nairobi njitagwo Biu wa Wambui.